kuhura shafi Muthingi kana makilia mugithi wa Muthingi TV thaici ugo turakiaria ngakirwo mundu gwitwo ti Muthoni wa Wambogo, mundu gwitwo Waithero wa Njoroge, mundu gwitwo Njoro wa Ukulima makiri kuria mwena wa county namba 21 ni county ya Murang'a na kuria makirikitie kwambika hema gukorwo makenania na andu na makilia eroreri a Muthingi TV na makilia mashabiki itu gatho cia mwanya na koguo na njira mukoimeru tuguthie tuthikiririe kuma kwi mundu gwitwo ti Muthoni wa Wambogo akiaraniria hamwe na ikari coke tuthikwe mundu gwitwo Waithero uguo na aria makiri mwena ucio gwihoka mundu gwitwo Mugambi my director ni akirikitie kwihariria na koguo na gitio kinene tukorwo tugikinya kuria mwena wa Murang'a. Negatho muno mwiroreri wa Muthingi TV ngakwamukira imwe kwa imwe kuma guku Kafuta thiini wa kaunti ya Murang'a iri barabara-ini ya kuma Murang'a guthie Sagana na guku twi mwago-ini wa maundu maria mega turakurehera ithu twita Muthingi TV tuthiete na mbere na gutega matu maitu kuri athikiriria aitu o hamwe na eroreri na nigetha tukona mathina maria makoragwo makimathumbura na ithu tugakorwo tukimethera kihonia. Oho ni tumagaritio ni njorua cia uigithia ahuria biashara aria tukiri nao na aria matumagaritie hari thiini wa muthiururuko uyu tukiri naguo county-ini cia Mount Kenya region na ni kuri andu aingi magituhimbirie na magatwendaga kwamukira guku imwe kwa imwe ni njitagwo Muthoni wa Wambogo Nyarari na ni thengio muno makiria ni mawoni maku unyitaniri wanyu tutumite ndugu na tugakorwo twi kindu kimwe. Muugikuyu augaga ndugu na rika citiumanago na riu nigukorwo nyitanira na njamba imwe ya uigithia ni njamba yendagia migunda na haha turugamite hahoro na mwiroreri witu wa Muthingi TV turi imwe kwa imwe thiini wa mugunda umwe aria marakwenderia na aria magukorwo magigututariria ni urakiona ungirora thutha wakwa kuri mugunda uragithie na mbere gukorwo gitemangwo ithue tuthuthuragia ahuria biashara itu tugatia marakurehera maundu ni andu tuigirire ratiri-ini na magakona uma na uigiririki na nikio ngukorwo nginyitira urukira sana. Thengio muno njitagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited dia nguthi kiria twetaga value addition nigetha we ta muigithia wone fata kana wone gitumi kiiganu gia kuigithia na ithui handu ha turameta Golden Estate na turi na iwanja 17 peke yake na ndagika ino umuthi uyu turaheana iwanja 8 peke yake urio guko uri wa mbere ni tugukuhe shopping voucher ya ciringi 5,000 cia haria Maguna kuria kungikiria na koguo tari utondu andu ni tuturi na aria mari thiini wa wabici citu no uturie direct kana utuhurire thimu 0791 888 000 0791 888 social media twetaga Golden Green Properties Limited guothe turi guothe kwoguo itikira kuigithia na ithui na nigetha tuhote gutwarithia ithuothe hamwe. Karibu sana. Asante ucio ni muigithia munene wa kambuni ona ni wakiona hori biashara othe tuthiete na mbere guthikiriria kumatu manyu mateta manyu kiria mwendaga na guku tweka futa tukite muno Sagana Nyeri turi hurukira nigetha tuke county maundu ni mega gwikia mwaro kuri mumemerekia mwenzangu gwitwo Waithero wa Njoroge na nigetha kona muigithia umwe ningi tukirore uhoro wigie kothi cia moko koguo imwe kwa imwe nie tukuona na kuria Sagana. Mwiroreri wa Muthingi TV togwo mundu gwitwo Muthoni wa Wambogo akorwo agikwira turi guku mwena wa Kafuta guku ni county ya Murang'a tugaga ni metumi ndigi maguru tuthiete imwe kwa imwe ginya kuria mwena wa Nyeri niguo tukorwo tukiaririria uhoro wigimaine na Muthingi TV kana look up kana kambuni ya Look Up Media na hahogwo wakirora twina njamba ihahogwo wakiona guo ibetio ikimenya ibetio ni mathomo na ndirenda akorwo agitwariria uhoro wigimaine na cukuru wa Ceceni gitwira niki marugaga kuo kana niki mathomithagia kuo ngwenda wambiririe na gutwira ritwa riaku.
muroreri ne mrito makwa ne Mr. Jose Ng'ang'a nyumete Ceceni Institute of Technology na kou tukoragwo na ubundithia wa gutwarithia ngari na ubundithia wa gutwara matinga uria wetagwo plant operation na kiria gigutuma ukorwo ugikinya kundu kou bora ukorwo wina gibande giaku ndukamakania kana ne certificate kana ne diploma kana ne degree we hale wakinyirie githomo giaku gia cukuru ukana gibande nitugukwamukira na kwina kothi nyingi ubundithia kuma na miaka yaku uronene waku na kwira rege atiriri ithwe twina cukuru ira eko muci wa Gitengera na branch ege ena Ikuru na kothi ciothe iria ungeigwo gibatarana nacio tafadhali ukagwito kana hure namba 07 2 9 9 1 3 1 na Ikuru na ndauga ni wega muthikiriria karibu. Thank you so much Modo. waigua njoroge wacio ria ndaumire ndagire mucio ngimweru na mucio mweru ndi mucio tondu kivindi kiria tuli nakio Kenya mwe kivindi kio remi kiretwo Muthingi TV. Shukran sana Muthoni. Kwetu ni asante sana kwa watazamaji wote wa Central Region. Tuko huku kwa siku 3, tulianza jana. Leo tumeshinda Murang'a, tunaelekea Sagana. Kesho tuko Nyeri, Laikipia, Nyandarua. Muendelee kutegea na tuendelee kuona vipindi zetu murwa. Asante sana. Vipindi moto. Tuko pamoja. Okay. Haya, thank you. Anyu kuma kuria mwena wa Sagana nie ngetwo Muthoni wa Mbogo handu-ini ha Njoroge wa itherero wa Njoroge oro hamwe na Njorowa murimi muramati na kinyagia muhuri mbica witu gwitwo Momanyi ona kuma wa studio ni ngatho muno makiria tucemanie mathaini mange tukimumenyithagia ura maundu mageikaire nie riakwa ni Muthoni wa Mbogo Nyarari. Ngai amurathime. Haya, asante sana. Ucio ni Muthoni wa Mbogo, mundu gwitwo wa itherero wa Njorogero hamwe na mundu gwitwo Njoro wa ukulima gatagati ka andu angi na aria makiambikite mugoyo wa gutigirira ati Ceceni ya Muthingi TV ni gukinyira thaa icio guo makirikuria kaunti-ini ya Murang'a.